Thogothogo ya utongoria ĩrĩa ĩkoretwo ĩhandĩte gatagatĩ ka gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na MCAs a bunge ya kaunti ĩno ĩronekana atĩ ĩtegũthiraga yatĩra na gũcũngĩrĩria amwe a MCAs kũrutĩra gavana mũkana mwerũ rĩu. Tũmwete thikũ 21 akorwo ajĩti kũrespond na odi citũ cianji kuoneka he ũndũ irekĩka. Oko gavana witũ wa Kiambu ndagũcenjia ithuĩ tũgũthiĩ na mbere kufile impeachment motion yake. Honorable Dr. Paul Kimani Wamatangi. MCAs maugĩte atĩ gũkorwo gavana atombĩte thirikari yake na njĩra nginyanĩru nĩ gũtigĩte mũingĩ ũrĩ hatĩka-inĩ ya kũrĩha thogora wa kũrwo nĩ ciringi birioni 1.6 iria iheanagwo nĩ bengi ya thĩ cia gũteithĩrĩria gũkũria mĩthubarĩ na ningĩ ngucanio ĩgiĩ mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno ĩtũmĩte tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi ĩrũgame. Tũtirĩ tũrandĩka CCs, tũtirĩ tũrandĩka municipal board members, tũtirĩ tũrandĩka municipal managers, twĩ hakuhĩ gũte kĩgĩna kĩa 1.6 billion atũmĩte tũte mbeca cia floka cia climate change. Nĩ tũcoketie mbeca treasury iria tũtanatũmĩra. Nĩ twate EPZ zone itũ ya gũkũ gwitũ Kiambu ĩrĩa tũngĩrandĩkire andũ makĩria ma 500,000. Aggregated parks citũ cia Kiambu citirĩ cirambĩrĩria. Tũtirĩ tũrahota gwaka mabara maitũ ũrĩa kwagĩrĩire, no tĩri tũraita bara. Tũkwandĩkĩra EACC marũa investigate project imwe iratuĩka. For example, kwĩ wodi iratuĩka nĩ itĩtwo mahiga, no twathiĩ ground gũtirĩ mahiga maitĩtwo kũu. Wĩra ũcio kũrutwo nĩ DCI na EACC. Gavana Wamatangi akoretwo agĩcukĩrwo kwaga waragania mĩbango-inĩ ĩtiganĩte ya thirikari yake, na ũmwe wa iria iragwetwo nĩ mũbango wa kũheana tũcui na bataraitha ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ ministry ya ũrĩmi ya Kiambu, kũrĩa kũrekwĩrwo mbeca cia mũingĩ ciaya gũkorwo nĩ ciranyua maĩ. Wodi-inĩ imwe citũ nĩ cithondeketwo barabara na imwe citirĩ ciahutio barabara, no na iria cithondeketwo barabara mũthondekere ndũkinyanĩirie ikĩro, na ũgakora barabara imwe handũ ha gũitwo maramu ciraitwo tĩri. Koguo nĩ tũrahoya EACC na DCI mambie gũtuĩria, na andũ arĩa matuthurire gũtirĩ kĩndũ monaga atĩ mũico kĩrĩa tũracokia nĩ tũcui tũtano kũrĩa macinani, ĩno andũ arĩa matarenda tũcui nĩ marenda bara, nĩ marenda maĩ, nĩ marenda thibitarĩ. MCAs aya maugĩte magũtigĩrĩra nĩ maruta wĩra wao wa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra wa thirikari ya Kiambu, na angĩkorwo mateta mao matigũthingatwo nĩ gavana aya gwĩkora arĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũng'ethanĩra na mũtaratara wa kũmũhagũra. Nĩkĩo twauga ciaigana nĩ ciaigana na Kiambu ndĩgũthiĩ njĩra ĩyo, ona mũndũ no ainũkaga, ona angĩinũka ũmũthĩ ũrĩa ũgũka nĩ ekũruta wĩra. Grounds cia impeach governor ciĩkuo, na each and every department iria twĩna cio thĩinĩ wa Kiambu gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na misingi ya impeach governor. Kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ wa Kiambu ũgweterera kuona ũrĩa ũteti ũyũ ũgũthiĩ na mbere na kwĩgarũrania, na kana Kiambu nĩ gwĩkora kĩgeri-inĩ gĩa kũhagũra gavana wao kwa rita rĩa kerĩ, no kĩũria kĩnene rĩu nĩ nũ ũgwĩtĩka mbu ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.